ngwenda kugeithia mwirori wa Kameme TV ni mwihoko wakwa ni ati ni ukoretwo na wiki njega na kundu kuria guothe ukoretwo ni ukoretwo mwathani akurathimite na gagwika wega na ni njui ni ukoretwo wi murathime na njira ya mwanya muno ndatamburukia moko makoro kawaida ngunyitio geni thini wa tabara ya kuibanga ndina mwihoko ni ati ni uthite na mbere kuro kibanga na kuma hindi twambiriirie tabara ya kuibanga andu ni mathite na mbere kuro makibanga na maundu mao magatuika ma gukoro makigacira na tugakenera ni tondu wa uhoro ucio ni tondu ukoragwo hamwe na ithuĩ omothe ndicenjetie marito jito Ngugo wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigwa kwa mukiroro ringi na gakunyita ugeniro ringi thini wa tabara ya kuibanga nigetha witikire utwana hamwe na ithuĩ kuma rucenda wega thaa 4 nginya hindi turirikiririe nigetha tukorwo tukeririe horo wingi micii tukoraga tabara ya kuibanga ima watho manini tu twambirie tabara ya kuibanga ni wega ukorwo ukihurira andu eri kana atatu thimu umere twambirie tabara ya kuibanga mahurire thimu mere ni hindi turambiriria nigetha horo ucio tuike ukorwo wi mwega ningi undu ucio ungi wa keri ni tukwiraga aikorwo Ngai ni akurathimite na muthuri ndugetikire kuna tabara ya kuibanga wiki etikira ukorwo ki involve muthuri waku kana mutumia waku nigetha mukorwo mukinyitanira thini wa tabara ya kuibanga no horo ucio ni gukorwo mwega muno wa mwanya wa gatatu ni tugaga gikorwo wina ciana ino ni tabara ya andu agima koguo ikorwo hena mwana rore tabara ya kuibanga ndiramenya we mucie ciana itigetikirio icio ni tabara ya kuibanga ni tondu maundu tuthia na mbere tukiaria ni maundu maria marahutia andu agima ni tukwenda gukorwo tukirora agenda ciothe nigetha makorwo makimenya hihi mutaratura tugukorwo tukirumirira ningi ni tukwenda gukurikania tukwirania tabara ya kuibanga ningi ni tabara ya kwaranĩria nikio tukuheaga mweke wa gutigirira ati hindi turathi na mbere uko tukiaraniria we ni wakorwo we umwe wa tũranĩria hamwe nao nikio tukwiraga thithini wa Kameme TV Kenya iyo ni Facebook Kameme TV Kenya ukorwo ki share no gishare no twandikire ndimu ingihiko tukira 21182 na ingĩ no thithini wa Twitter Instagram Kameme TV nigetha ukorwo keni hamwe na ithuĩ no thithini wa fan page ta Ngugo wa Karanja MC kuibanga na kuu guothe no njirema yoko tukiaraniria ikaro gitwiraga gutuikaga ciume no rageria ingi na wandu nio mathia na mbere ukorwo makiongerera andu aria angi ugi tikuga ati tondu twi haha ni ithuĩ twina ugwira muingi kwetukira we na ithuĩ tugathi na mbere ko tukiaraniria nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukinyanira na ningi wa mwisho fiu na ningi nitaguo wa mwanya muno ni ati tabara ya kuibanga nditikagira kwira tabara ya kuibanga ro uguo no nginya tugubange kimuhuko ni tondu mundu tari na mbeca aikaraga ro uguo na ningi ndaiguire andu angi makiuga ati menopause ya mundurume ni njuri tugukira ati ni kwaga mbeca I don't know how to do this koguo mundu tari na mbeca ni arabatara gwikira tumaundu nigetha mundu make makorwo memega ageni itu ni marikite kuingira thini wa studio karibuni sana ni tondu wa kunyitane hamwe na ithi na tugakena muno tondu wa mwekera muonaga mukerutanire nigetha mugoka haha ni njui schedule cianyu cikoragwo ci nyingi rimwe tumuhuragira thimu akibishop na bishop mutironeka kinya tukarigwo andu makorika mwathire karibuni sana asante sana akibishop ndutugeithie wakena nirageithia eroreri othe haria hothe mari ona hamwe na thikiriria na ngeithi cia mwathani na ndimwire ati negikono guka guku ringi gwa Kameme na tokaga ha nigetha tuguteithie ndugakue ngoro ndukarekie kihiko ndugaikie moko ndukarakare nikio tokaga ha gukwariria thaa ici cio tuko na ndakena muno ni kuheo opportunity ino ya kumwariria ringi thengio muno mugeithike haria hothe muri akibishop muthe wa thoma ku muthe ndathoma gwitu kanitha-ini na nie nguhunjagia ku ngurutaga andu horo wa witikio wa kuhonania tondu mundu no etikie witikio wa kuhonoka wa gutuika memba mwega wa kanitha wa kwirutira no akaga witikio wa kuhona ugakiona mwena wa kuhona kuu ndangĩhota gwĩtikia mwathani twagĩthoma ũrĩa Jesu ekaga to maandĩko maugaga Jesu Kristo nĩwe ira ũmũthĩ na nginya tene na tene ũguo ekaga no eke ũmũthĩ nĩ andũ monaga to ndaroneka rĩ ndangĩhota gwĩka twagĩthoma na twakĩhoera andũ na maĩkena mũno mahona mũndũ agera gũthoma service rĩrĩa arenda gũthoma service nĩ kwenda gũkuona hihi angĩgũkora kũ Sunday service tũkoragwo harĩa Bunyara Road Nairobi aria cinyitanĩire na Uhuru Highway haha harakirwo bara nene ya ngoroba hau ũguo nĩho tũkoragwo kuma thinacara nginya o thaa kĩndũ thaa kenda thaa 10 hwaĩ-inĩ mũndũ angĩũka time o yothe gatagatĩ nĩ ũgũkora service cigĩthiĩ na mbere na nyũmba ĩyo nena na rĩu ũngĩũka thaa ciothe nĩ ũgũgĩkora hena gĩtĩ wĩikare thĩ ũgĩthikĩrĩrie thank you so much karibu sana thank you Bishop Jane na twetutirigaine kahinda kanene ni hinda no ni ndagicokia geithia eroreri mamenye ũrĩa kuo eroreri ya Kameme ni ndamugeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa mwathani ndimucokerie ngatho muno muno ni gwetagirira kibindi giki
na otogwa Archbishop auga tutioyaga undu uyu ta mutugo gutwita ona gutwira tuke tumwaririe koguo ni twi o mundu na mwendwa wake kana uri onake urenda kwibanga onake ni njui haha hena ugi muingi muno ndukuingira uria ringi ithui twaingirire tutionete andu ta Archbishop tutionete andu ta Bishop mangitubanga na mangitwira koguo ni ihinda riega muthikiririe na mutigagikome na mwire andu maingurire kameme twina ndeto njega na uhoro mwega mundu wa thoma umuthi ndathoma kuria gwitu Don Home kuu nikuo tukoragwo na kanitha na twarutana urutani munene muno twera andu matikagie na uhoro wa gwitigira kurugama wega na kwihanda na kurwa bara njega ya witikio nigetha tuhote gutobora na twacoka twera andu matigakuo ni githurano ni ihinda ria kuhoya nigetha Ngai atuhe muthamaki uria umanite na kuri Ngai tuindari kwina ruhuho ruingi ni ugukorerwo na andu matiroka kanitha angi ni marathie campaign koguo campaign ni igathira mundu niguo arakora Cristiano kona muthuri waku wa kanitha kirori iguru agietha mutu please muroke kanitha thank you karibuni sana thank you na murori witu tukwenda twira hihi ukoretwo hana atia nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe nawe wathi gwa Kameme TV Kenya kuni ukorwo keni hamwe na ithui na utwandikire ndumiri gwiko tukira 21182 na ningi no thithe ino fan page itagwo Ngugi wa Karanja MC kwibanga ino ni page ira turi huthagira maita maingi Ngugi wa Karanja MC kwibanga tukorwo tukiranirie tumenye hi watinda ate na kuria guothe watinda nigetha gutigira maundu mothe ni matuika maundu karibuni sana thini wa tafarira asante tukiambiria tafarira Bishop ndenda twambirie na undu kamsemo gakoretwo gakiuga ni ati kihiko noyo noyo institution ira mundu aba kunengero certificate utaingirite riu no gutuhingisa butuhingisa kana reta kugithiaga na mbere niguo guthiaga riu uhoro wa kihiko ri originally wathondeketwo ati sorry wathondeketwo ati urithomithanagio ni society ndwathondeketwo urithomithanagio ni mabishop na mapastor wale wa kindu gia society uyu wale murigo wa muingi ati airetu aitu mari anini ni hari handu macemanagia makarutwo kuhika niki mundu rumendaga atia ungika mundu rumete nigetha akene nyumba na wana kene mathiaga magacemania handu na andu aria agima moe kwaria na kurutana riu iyo wari uhoro wa community na riria athungu mokire ri ni kwagire nyamu cietagwo thosho ndie kana waciguire social hall ni thosho thosho ri ciathondeketwo nigetha andu makonaga hwaini gwa guthi kwaririo kwaraniria umothe gukerwo ni anake othe moke umothe ni airetu othe moke umothe ni andu ana riu maundu macio mothe ni mathirire riu thosho yacokire TV-ini yacokire social media niyo thosho media riu koguo riu uri andu meragwo muciiri matieragwo riu nikio o mundu arathie uhiki-ini na kugeria arathi kugeria riu kana ageka uria onire kwao gugikwo na wakorwo kwao gutiari kihiko ri kai mundu uyu akiri na haroi tondu ikuikaragwo atia muiretu utonire baba wao areirwo ni single mother ureciria gwika atia na ndoi riu nikio twahikania andu wonaga mundu akona kai uyu atoi uria guthiaga nake mutumia wakorwo hi kuria umite ni kihiko uria githia kauga muthee wakwa kareka atia kai ahana gatia no matiramenya tutiui riu koguo riu mundu nikio aheagwo certificate ati ne twetikira no wahikania no nduri kindu ui wathi kwiruta na mutumia na kindu gia kwiruta ni githukangaga muno ona kamene no iranjoya mundu angikorwo ekwiruta nayo kambuni no nginya menye uria gwika iyo atangikihura mweri to riu mundu atinda akihutia gaka ni gaki ugakora haya ni gagutharia gaka ni gaki riu nake niguo mundu ahikania ahetwo certificate ati ni oena ndoi ahutagia mutumia kundu kuingi wiracoka kumenya no wahitirie ugakona wa muthukirie muthuri nake ukamuhe indo nyingi kamenya ni athukire ni twacereirwo na ndikio riu uguo wona kihiko no kio twiraga mundu ati ni oina ndoi tondu wakorwo ni uhoro wa sharahani
ukwamba guthi kurutwo mieri igana ona secretary athia kwiruta mieri igana ona o pastor uyu turahunjia mundu athia nginya cukuru ni ta riu thiete thukuru nyingi nginya mabururi mangi ngathi ngaikara thi ngarutwo nigetha riu ngahota kunyita uria andu mekagwo na uria maragerio public speaking mundu aragia atia mbere ya andu no kihiko ri tutirutagwo muthuri aragerio maitho gikaga atia kwa kuri mundu aragia kite maitho ugu ahingite kuri waragia adigurite maitho mothe ugu kiraudi kuri waragia arorete na kungi tondu kwendaga atia tondu tutionire mundu wa gutwira muthuri ri aragirio aroretwo u mutumia ri aragirio kuguri muthuri aingira ni kwaria ahana maitho makuragana tondu ndari mundu wa murutire nderirwo mundu ndaragia uguo kuri angi matoe kwaria kahora uguo tariu ndiraria aingira mucii we oe ni kigiuthuko mweko andu meko riu uria urakuraki riu niki muthia guthukaga u aruteirwo ku atakiui niguo na kuri mutumia nake utoe gwathika agiaririo kahora no ngimuguthukira eguthie thibindi ukamenya uyu ni wa muthemba wake wa kuguthukirwo haya hari muthuri nake ungimwariria kahora ndangitindanira no ngirira ukona ni ukirauga haya ndikumenyaga uma serious uga ati kuga ni ati urenda riu mutumia akamenya uyu endaga maitho ugakiheo maitho nginya ukanoga maundu ma mothe mekikaga tondu ni twaninire social fabric iyo ya thosho ya ni twaninire. Thank you, karibu sana. Je, twambiririe ro wega hena ndeto koretwo bishop igithiika social media ni joni mukoretwo mukiona oro wigi mwiritu urandikirwo wira na ndiko wira ati Thursday na Friday ugu arakoro oimite no anatiga mwana ati anga ni muhure ni mukoretwo mukiona horo ucio hi iyo top forces igingira kiko na gitwike gya guthuka nginyiritu ira turakorwo tukiruta wira nao. Okay, ni kwagiririkiire hindi ria riothe ona muiritu tocio uroya uikare nake nyumba yake ri nyumba yaku wa murehe gwi ciana ciaku wa murehe environment ine yaku na tondu ringi na ringi wathie wakorwo ringi wina stress wira-ini wathie bureau wathie wagira muiritu na wa murehe na wa mutiga nyumba yaku maundu macio namo no ma contribute muno guthukia nginya kihiko tondu wa nduna study mundu uyu number 2 ringi ningi wa muingiria gwaku na fujo kana ona ringi expectations iria arakoragwo aki expect ringi aroka gwaku agakorerera ati kuri irio cia muiritu wa wira kuri irio cia muthe kuri irio cia mwana ringi agakorwo ni araigwa ari na bitterness na ru bitterness iyo yake ri no amiruturureire hari kana gaka kana no amiruturureire kuri muci uyu koguo no wega ona ringi na ringi tugakoragwo nginya na umundu kihiko-ini gitu warehe mundu family-ini ri abo mu study wega na ona muti kuhotana ringi na ringi ni go contribute kuthukia kihiko giaku ri ni kaba agakiumagaraga. Yes, Archbishop ni gwenda nawe wikio okamugweto gaku kigi uhoro wigie airetu awira are marakorwo makiandika tondu otoguo Bishop Jane araiga aingi muno tari ucio kuratwika ati agarandikitwo wiki no ikara wiki cigana na aratiga mwana ni muhure agethi korwo thibitari arakorwo mwana na injury no mwana ucio arakua hini tondu kwini ritu maratwirora na hi kwina andu marenda kwandika na hihi ungi advice ati andu hinda mekwo magetha muiritu wa wira andu matige trust muiritu na ihenya tondu nake ndungimenya agetha wira uyu ri na kuu nikigi aumite ku ekanete atia na andu ao niki giatumire ahanyuke Nairobi ethe wira ucio kuri arari araumite niki na ikio ona ata kambuni ici nene ugithi kwandikwo wira ri no nginya mahe history ya wira kuria wirigite ri nigetha uke gwitu ri tuhe marwa waumire niki warutaga refu eriku tondu warora history ya mundu ni ukota kumenya mundu uria hana riu ringi kairitu takauri kaumite kwao marwite gakahurwo gaoka Nairobi gagathi bureau cia kirekana gakorura gakona wira riu no wona ugakehoka ugiciria kahana tawe riu uria ingi advice andu aria othe marandika iritu wa wira muiritu wa wira ni endaga kumenywo number 1 history number 2 omuonie ni urenda kumenya aciarirwo no kwao niku no ujirire ni ha ona ninge mnaga mundu aciari amwe no wamenya ndi mona agicagi ngoria mundu we oreka ate guku na guku ni gwitu na we nduri wa guku akanjira ni kaire tu ndironire kegai ndoka kumenya kwao riu no wona mundu ucio tondu ni atuika interested kumenya aumire ku umite ku no riu ithu tuyaga mundu ndoi kuria umire ona mundu ni oragio giko kibare giake ndirakoretwo njoete ithu ni tuko aciari caution ati ndukehokere
muiretu nyumba ati tondu ni akwira ni oka kana wona ni muthaka othiu mundu ni enda kurorwo aumire ku ni wewe agiuka gwaku arokirie atia ni urutete nyumba ingi waumire atia no njariria andu acio urarutaga kwao ndimahurire thimu no ndimone riu muiretu angiona ni uramutuiria ri ndangihota kuhitha uru wake no angiona goko muirete riu uka ni ndiretikia riu wi mwega we ona angi ni mahoyagira muiretu straight turia maru haha ona agetikithio na hinya na akauga ni etiki tondu undu uyu getha wira no ngikirwo condition ni gukihonoka ithi ti wega kawabe ukihonoke ni getha ukihonoke riu muiretu cio ni hokirwo mwana na ni hokirwo muciiri riria wi hau ni ekuruta wira wega no wathie ri ni ugucoka gukora ati ndarari mwega na ningi mundu ona angikorwo wina ihenya muno tondu kuri andu mauga ni ngubutwo wira ndakiona ndimutigire mundu ni endaga wacoka hwaini ukarora mwana kana ni arakuririra muno ugithie ukiona mwana ni ararira muno agikunyitaga ugithie ni tondu ni araterora icio muthenya na ni wega woka hwaini ukarora mwana na ukamuhutahutia mwana ni ahutahutagio ati ugatua ni kumuthakia no ni kurora kana ni muguthe tondu agikorwo ni muguthe ni ukuona agika uguo koguo ni aguthirwo muthenya no ungikorwo rokokerwo mtoto alilala mwana akomete ugathie ugakahumburia baby witoro ugakamumunya we ni ukuragirwo mwana endaga kurorwo ona wakorwo toro mwite ndaka cigana na akuone akuone orore kanua uria hana umuhutahutie umunyitie umuhinyo umurugia hanini mwana wakorwo ari na thina ni ukuona mwana ogithie umurore kana maitho make mena fia tondu wathie umurore kana ukiumagara ni arageria gukunyita nguo utige gwiciria ni wenda urendwo naguo mwana uyu arakwira atiriri wandiga na ni ndikunino ndiranino wakorwo ni mwana wa kahii ni aroragwo nginya ukamuruta thuru ari ukarora ukarora uria mwiri wake ohana tondu mwiri muhutie ni mundu muthenya ni ukuona mwana uyu haha ni araigua thithi ni ena thina ndari comfortable ni mwana mundu amuroga kundu guothe ona angikorwo kairitu wakoraga kiina nyimbo cia kigoco mundu ni endaga kurora watinda atia ona mundu ni atigaga kanyamu handu ukarora kana ni keherio kamenya muiritu na haha na ona kuria mundu araraga mundu ni endaga kurora kana gwikirwo kindu muthenya mundu bali mega na by the way I support you Bishop Wariga ni tondu kwina andu makoto ginya magithie extreme ginya tuonete busy social media ginya na tutina thina na iritu awira ginya mundu eriko ni araruga irio na mathugumo ni kana ni hena kanyemo karathiruka goguo na ngwicirie ndikana hihi enyu atumia tondu nyu muko mukiandika airitu awira ndika uria murikaga nigetha gutigira ati mundu ni mwamumenya wega toguo Archbishop Wariga nigetha at least tugie na confidence now ni kwagiriire uguo thara ukarora mundu ukaona character ya mundu ni ukorora nginya noria mara communicate na mwana to kuri andu makoragwo we ni muruti wira muno no ndendaga uhoro wa mwana kana we ni endete mwana muno no ndendete uhoro wa kuruta wira ungi koguo ni wega ku balance na ku understand no ri uri na hinya akahota gwikira kanyamu gaka ga kuroraga maundu ugagekira ga kamera ugagekira nginya thimu-ini yaku na ukaga gu trust muiritu ucio muno makiria to ringi ungiarona arakuhera mwana irio na wake ringi atigite kwi muthuri wi akihurwo koguo ringi na ringi ugakoragirira ni wega go study mundu ucio na kuona wendo na language ndongirigwo ni mundu urenda mwana toguo Bishop araiga na mundu utarenda mwana na mundu wina stress yake na depression yake ugacaria history yo wega no kero na muthuri ni mwana ndirona ta marahotana na mundu uyu nake muthuri ringi ugakora ringi ni araingirira ungikora ningi muthuri akiingirira muno muiritu muno hau naho ugeciria wega muno to ni mokaga ona mena maundu Archbishop to na kuri magiraga ona miti ungiona ndokire wira ringi ungi okire kwigira muthuri koguo na andiko kamucara kanini ri koguo ni gukoragwo na maundu maingi muno koguo ni wega go study na ku understand mundu uyu okite wira mundu uyu kuri araumite kuhana atia mundu uyu kwao ni magurukaga ti oru kumenyaga history ya mundu nigetha wamwika interview kauga unde kurara ni athie to thamiri ya mutumia ndimwenagia muno Archbishop na mundu wirega kunjandikira thimu ni personal akinyandikira SMS akinjira atiriri we ni akomaga na muiritu wa wira muthuri akinyandikira na nyandikira kinjira ngomaga na muiritu wa wira ni tondu mutumia wakwa ri ndahingagiria mabata riu koguo
ekoraga we ni arathi kwi muritu wa were tondu muritu wa were ni agiokire thiini wa nyumba hi undu to cio ungiuga ati ari tondu andu acio ni maratwirora na ni maratuthikiriria kiria gwikaga mutumia ri ni endagwo agathoma kindu gitagwo non-verbal communication ya family yake ta riu we ungiambiriria kwendana na muiritu guku wira-ini ri nie ndikubatara guikara ndagika 10 guku ni ngumenya hari undu andu mareka undu andu marendana maitho matirigaga na mundu ni endaga guthoma maitho ma andu kona uria mararorana ukamenya noguo mararorana ti wira mararorana haha hari na undu riu nie no advice atumia atiriri wandika muiritu wira ri ndugakome toro uge ni ndonire kairitu kega kaka ni gathiki ona muthuri wakwa njiraga ndige gwitanga riu mucii ni kwagire mundu mugima thoma language ya andu ukarora mundu aingira uria muthuri eka maitho na uria acokia thi ukamenya niki kirathi na mbere no mutumia angikorwo ni ignorant ndararora ati ni acetorire ndagire muiritu mwega muthuri ni mwega andu acio mekwendana na ndungirigwo ta riu ona kanitha-ini ri ngukihota kumenya mundu na mutumia wake ngukirora language ngona uria mareka ngamenya ngoria mundu uyu niwe mutumia wakwa kanjira ii riu akarigwo ndamenya ona ngimegwiciria ni aguuririo tikuguuririo ukona uria behavior meka ukamenya uyu uri ona wakwa hena andu angi gatagati uria ni mutumia wa uyu riu koguo na muguo muci mundu ni ndaa kurora ukamenya kana ni hara build relationship gatagati ka muiritu na muthuri aya nake mundurume angikorwo ni arakoma na muiritu wa wira ri iyo ti relationship ya kwendana muiritu ucio ni wira arenda kuiga na ona ni handike kirikaniro-ini ati hari undu umwe utekoragwo utangiumiririo guku thi muiritu wa wira ahikitio ni muthuri wa kuria andikitwo ati undu ucio kirikaniro kiugite ndungiumiririo ni thi koguo hau hatikoragwo wendo hau cio ti wendo hau ni ta biacara irathie na mbere uyu ni arenda kuiga wira nake uyu ni arenda gwikenia hatari responsibility tondu riu angikorwo mutumia ndarahingiria mundurume mabataro make ri ni kuga nake muthuri proof ni muthuri amenye kuiguithia mutumia wake etikire kumuhingiria mabataro make atumia ni kuiguithio maiguithagio tikwariria andu maragiriria metha-ini uguo riu ri umuthi ni ndirenda twikiona icio ti indo cia metha-ini mundu mugima ni amenyaga uria guthiagwo nigetha mundu waku etikire gukena na etikire kwineana ariwe no haha ti ati tuikare thi twariririe metha-ini no kani athuri riri athuri macokaga mucii mutumia athie kwina in fact ona namba nene muno ni athuri aria macokaga mucii mutumia wira-ini ri nake agacoka acio ni mekwenda gukania na riu ri undu ucio ni international tio to gukureko wikagwo thi ngima na atumia amwe nikio wona makiuga ati mathi gwetha kairitu gacong'i gicagi sure oke nigetha gaikare mucii magacia mundu ndoraga guthaka kwa muiritu aroraga ni muiritu ino ni female na koguo mutumia angikorwo ni oi muthuri wake ni ariragiria maundu macio ni agirirwo ni gwikira mikakati ya kuona ati muiritu ucio ni uramwira ithe wa ciana agigoka itari kuo thimu ino wage kuhura wira na weka ate kana ingirwo ne gukite na ndona njira maundu macio mundu ekaga riria muiritu akari mweru no kamba kuhingira muiritu bedroom yaku kamwira bedroom atire ukamuima indo cia muthuri kuhura nguo na kana ki kana ukamaima undu mangi connect uhoro wigi kwariranirio uhoro wa chati ugatiga kugutara urute wira ucio riria ugatrust muiritu fiona uria ungimunengera maundu macio no ti muiritu arokire last week aya ni ahurire nguo cia muthuri andawea cia muthuri ni ahurire ma-t-shirt make ni maranire na muthuri ni arirwo nie nyendaga shati una na muthuri ni ambiririe kuga kaire tukaoneka understand ona thuti ino iko kahurire mundu ni endaga gwikira mihaka gwake haha ndukaingire haha tiga na riu tungiaga gwika uguo ri muiretu ni aguthokia kihiko tondu muiretu ri ndari na attitude tondu ndahikite ni mbeca arenda ni ta kuga uria ungiuga atiriri ta riu airetu aria meguku ukiruta wira haha ni megugwathikira muno wamwira toka okaga na ihenya ndugiuga ni kwendwo urenda iti mbeca arenda iti wira ungimwira ni ukumuhikia no mwite akwire niki
njoke niki riu koguo mucii ri no wona kairitu gagigwathikira muno wakera ndirenda iria gakahanyuka gakarehe wakera ndirenda kina gakarehe ihenya itheri no ungigatua mutumia nikang'athia. Wow, that is good. Na ndikuga Bishop ati ndikuga nimenyete thiri atubia igate egwetha muiritu ati mucongiri getha oka nakoyo. Ni muiritu ena home muiritu hana muiritu maitho litho rimwe rirarora na guku kana ringi mukuru iyo ti ndawa ya muthuri. Raiki tugagucokeria ngatho cia mwanya muno thiini wa tabara ya kwibanga no hindi twambiririe ni hindi tukwambaga kiru nigetha tukorwo tukiaria maundu maingi muno na ni tumumisaga muno riria mutari guku ni turagirwo ni maundu maingi koguo mugebanga nigetha tugoka maita maingi muno twitikirie hanini tu ni tugucokereria tuthii na mbere na kwibanga.